Muigana wa ciringi bilioni 1 nicio ciamũrĩirwo tabarĩra ya gwĩkĩra rami barabara ya Tumaini gũthi gwa Kĩongo Gĩtuamba nginya Kambathi, kũrĩa rĩu kilomita cia mbere 12 cirĩkĩtie gwĩkĩrwo rami na kwarahũra mwĩhoko wa aikari. Na rĩu nĩtũronire nĩtũraririkanio nĩ thirikari na nĩtũkorwo tũikarĩte wega mũno, ũndũ nginya waru tũtumaga waru cianega kumĩra nĩ ũndũ wa bara gũkorwo ĩ njũru. Na nĩtwereirwo barabara ĩno tũkĩrwo nĩ kũrĩka, na rĩu nĩtũrona matunda mau already barabara nĩ ndĩku. Rĩu mũndũ gũthiĩ oro Karau arahũthĩra makĩria ma ndagĩka 15 na tene tũrathiaga na mathaa merĩ. Twĩna barabara ĩngĩ ya kuma handũ hetagwo Tumaini mũico wa rami hadisi gũthi Kabas, onayo contractor atindĩkĩte barabara ĩyo, o toguo ndona contractor ũyũ aratindĩka maũndũ maya. Aikari maugĩte nĩ makoretwo makinyamarĩka na njĩra nene kumana na magetha mao gũthũkĩra mĩgũnda-inĩ, no rĩu ngarama ya gũtwara irio thoko-inĩ nĩ kũnyiha na gĩkĩro kĩnene, na oho kũnyihia mĩtino ya barabara ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiumĩra mwena ũcio. Niĩ ndĩ ũmwe wa arĩa monete mathĩna marĩa maingĩ mũno njĩra ĩno ithuĩ twatũraga tũgũaga na nduthi. Niĩ nĩ nyunĩkĩte kũgũrũ maita matatũ, ũguo ngĩingĩra boda-inĩ niĩ ndaingĩrĩte ndĩ mũndũ mũgima, no kuma hau ũguo ngĩkorwo ndĩ mũndũ ũtuĩkĩte wa kunĩka magũrũ maita matatũ. Na mathĩna ma kumĩria irio, mathĩna macio nĩ megũthira, kumĩria ciana tũgĩtwara cukuru na mathĩna marĩa mangĩ tũracemanagia namo. Na rĩrĩ waki wa barabara ya gũthi gwa Kĩongo Gĩtuamba nginya Kambathi ũrĩkĩtie kwanjĩrĩria, arĩmi mwena wa Nyandarua maugĩte nĩ marĩhotaga kwendia magetha mao nginyagia kaunti-inĩ ya Naikuru na ũguo gũtheremia biacara. Tũkoretwo barabara ĩno itũ ĩgũkorwo ĩteithĩtie arĩmi a iria, a waru na arĩmi arĩa othe marĩmaga indo gũkũ gwitũ. Barabara ĩno nĩ gũtũteithia mũno yahingũka, nĩ tondũ nĩ tũrathĩnĩkaga mũno, ngari nĩ irathũkagĩra njĩra-inĩ ĩno mũno tũkĩgeria kumĩria waru, no rĩu ĩhingũkĩte ũguo kuma Tumaini gũthi nginya Kambathi tũkorwo tũteithĩkĩte na gĩkĩro kĩnene mũno. Kwa mĩaka mĩingĩ aikari arĩa makoretwo makĩhũthĩra barabara ĩno ya kuma Tumaini kwerekera gwa Kĩongo makoretwo marĩ na mĩtangĩko ya kũgenda, no rĩu nĩ mahũthĩirwo nĩ mũtũrĩre kuona barabara ĩno ĩkirie kũrĩka, na ũndũ ũcio nĩ ũgũkorwo ũkĩhũthia miumĩrĩria ya irio kuma mĩgũnda-inĩ yao. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũra rĩa Tumaini, Olkalau, kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.